ahũri biacara aya marũrũnganĩte taũni-inĩ ya Kĩrigiti makĩenda kuonio kũrĩa megũthamĩrio thutha wao kũheo notithi ya kweherio mũkĩra-inĩ wa barabara kũrĩa makoretwo magĩtabanĩria mawĩra mao. Na ndĩna mĩaka hakuhĩ ĩtano gũkũ. Niĩ kwanja hau twaheirwo atĩ twendagerie barabara-inĩ. Niĩ ona ndiendagia ndagũrire hurubaro. Thaa ici twĩ barabara nĩ tũrerwo twehere. Evidence twĩnayo ĩ haha. Mũgũnda witũ nĩ plot number 682. No mũthĩ ũthomaga current map ĩrathoma thaa ici Kĩrigiti market. Na tondũ tũrĩtwo nĩ Keni harĩ tũrenda kũria ciũria nini mũno. Tũkoria atĩrĩrĩ, mũgũnda witũ rĩ wathire kũ? Marauga mendagĩria gũkũ thutha wa kĩwanja kĩrĩa kĩarongoreirio gwakwo ndũnyũ ya mũingĩ kwĩgwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe na nyũmba cigakwo, ũguo matirĩ kũngĩ mangĩiga biacara ciao. Tũke haha tũmere thoko ĩno nĩ itũ nĩgetha ona arĩa mekuo rĩ ona nĩ moĩ wanajua meherere gĩũthi tene nĩ tene tondũ makweherera rĩ ithuĩ no kinya twenderie kuo kana tũkwenderie kũu kĩrabu njohi na nyeni ithuĩ gũtirĩ tũregete. Yes, tuko tayari sisi. Rĩu marenda gavana wa Kiambu aingĩrĩre na mahe handũ ha kũrutĩra wĩra wao, rĩrĩ gwetereirwo gũtuithanio igũrũ rĩgiĩ nũ mwene mũgũnda ũyũ. Barabara no nginya yakwo nĩ maendeleo gwitũ nĩguo no andũ acio makĩeherio kuma haha gũthi rũĩ nĩ mambe maheo kũrĩa maratwarwo tũkũhenererio twehere harĩa tũkaria mĩgoto mũciĩ atunda kubali hiyo tutatuoki pale. County government itũ rĩ twĩha na ithuĩ Kĩrigiti nĩ tũkoragwo tũikĩirio mũno. Tukorwo tuikĩirio tondũ tutiona ona MCA tumuona arĩa bainĩ warĩa bai. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.